Kezia wa Kariuki has revealed atĩ she has left the country na she is not alone, she is not traveling alone, na ona nginya akiumbũra her destination. Na Kezia athiĩte nja wa bũrũri mena kairĩtu gake karĩa nĩ daughter ya Kiengei gegwĩtwo Orpa. Na Kezia is the one who has personally shared the news, na thutha ũcio gĩtũmi gĩake gũkorwo agĩthiĩ nja wa bũrũri gũcoka kũmenyekana na akenya na mafans magĩtigwo mekeneire mũno na magĩkũngũĩra ndeto ici. Na oho nĩ makenereire ndeto ciĩgiĩ Muthee Kiengei. Kiengei had gone missing on Kameme FM, kũrĩa nginya arareplaceĩtwo nĩ Muthee Ndegenya, na thutha ũcio akenya na mafans na macambĩki a tabarĩra yao ya Arahũka Every Morning mena Gatonyo wa Mbũgua magĩtigwo mena kĩmako na mena ciũria, magĩkĩyũria, ĩ hihi is Kiengei leaving? Is he planning to quit and exit Kameme FM? Na oho a conversation na debate and also talks had been going on social media, akenya magĩkĩarĩrĩria probably Kiengei quitting soon Kameme FM. No rĩu Kiengei nĩarĩkĩtie kũmaconfirmĩra na kũmonia aca, gũtirĩ kũndũ arathiĩ, he is back like he never left. Nĩarĩkĩtie gũcokereria gwa Kameme FM, kũrĩa arakorirwo akĩamũkĩrwo na gĩkeno kĩnene mũno nĩ akenya na macambĩki ake arĩa makĩmwĩrĩte they are happy to see him back, na agĩkĩmera he is happy too nĩ gũkorwo acokereirie, na welcome back kũrĩ Muthee Kiengei, guka wa Nairobi. Na rĩu Kezia wa Kariuki Hwayo Waira nĩ aratigire akenya na mafans makĩmũkũngũĩra mũno, and this after she took to her personal Facebook page, her official Facebook page, na gũkorwo akĩrekereria mbica yacoka gũtuthũra ndereti nene mũno with a caption that read, "Na gũgĩkinya atĩrĩ," na kũrekereria mbica ĩno. As you can see, she is at the airport na mwena wa international departures. Kezia agĩkiumbũra atĩ she is flying kuma nja wa bũrũri na gũthiĩ nja wa bũrũri, na agĩkiumbũra nginya bũrũri ũrĩa arĩkĩtie gũkorwo agĩ travel to. Kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ akorwo agĩkiumbũra her destination is none other than Dubai. Arĩ kuo Kezia erekeire mena kairĩtu gake, na by now they have probably already arrived. Na rĩu mafans ake nĩ marĩkĩtie kũmenya gĩtũmi gĩa Kezia gũkorwo akĩerekera mwena wa Dubai. There are two reasons why she has left Kenya na gũthiĩ mwena wa Dubai, na wa mbere arĩ birthday yake. Kezia has gone on a birthday vacation mena kairĩtu gake. As you know, we are in the holiday season, na Kezia nĩ agĩthiĩte mwena ũcio na gũkorwo akĩjivinjari o hanini. Na a second reason nĩ tondũ wa kambuni ĩrĩa Kezia akĩrepresentaga. She is the brand ambassador wa Raha Premium Kabagara, na Kezia nĩ atwarĩte Kabagara mwena wa Dubai o arĩ o wĩra wake, at the same time enjoying herself on a short vacation in Dubai. Na Kezia nĩ akorwo akiumbũra atĩ yes, no nginya athiĩ na mbere gũ promote Kabagara, agĩkiuga, "Are you in Dubai? I'm looking for you. Nimekuletea Kabagara na Raha Premium. First come, first served. Tata ndangĩũka moko matheri." Na all the best to her. We wish her a safe vacation, akĩji enjoy, na ona nginya a safe flight back home o rĩrĩa agagĩcokereria, rĩrĩa atanakorwo akiumbũra nĩrĩ. But all the best to her na kairĩtu gake Orpa. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.